ni tukaire andu tondu kiambiriria andu ni matunyitireire andu magicoka magikinya handu makihana ta maremwo riu tugikorwo twina ihinda iritu muno tondu ringi no wikarire urore kana ni ukuona tigiti ndakiona tigiti ngagithi kurora mwana tondu yani nyina wa mwana yani ndakoragwo na ihinda iritu riria araikara atari na mwana tondu mwana ucio wakwa arekire kigerio kia junior secondary heka kigerio kia junior secondary niguo athiri agikoma Kenyatta riu ndahotete gukorwo agithi na thomo ake ndĩta nyina wa mwana no nyende mwana wakwa one acokerere thukuru ndorwo na ndihotaga gũikara nyũmba na thayũ nĩ mwana wakwa ingĩhoya andũ arĩa mateithanagia matũnyitĩrĩre nĩguo nyone mwana wakwa acokete na agacoka athiĩ thukuru na nĩguo acokere thukuru ahote gũthiĩ na mbere na mathomo make tondũ nĩ ũndũ mũritũ mũno gũikara nyũmba ũtarĩ na mwana na rĩngĩ andũ makona rĩngĩ ta wĩna yani ta wĩiganĩrĩte no ndũiganĩrĩte tondũ ũraikara wĩna thĩna mũingĩ mũno wa ngoro arabu nĩ ngoragwo ndĩ mũrwaru mũrimũ wa thakame kwoguo ndĩhoyaga Ngai akandeithia na akanyitĩrĩra akahe thayũ nĩguo nayo thakame ndĩgakĩambatĩre rĩngĩ thũkie kĩndũ kĩa mwĩrĩ na nithi ngakome thibitarĩ kwoguo nĩhoyaga Ngai andeithie mũno na mathĩna no maingĩ ona ũhoro wa kũheo irio tũheagwo nĩ andũ a wendi mwega rĩngĩ mũndũ agoka agatũrehera mũtu rĩngĩ mũndũ agoka agatũrehera maguta tondũ ona nginya wĩra nĩ waremire yani tũtiniani niĩ ndirĩ ũndũ ũhotaga ona njikaraga nyũmba ngakorwo ndĩna mathĩna maingĩ mũno tondũ rĩu gĩa kũrĩa no ũheirwo ona gĩa kũnyua no ũheirwo na rĩu kĩu gĩgakorwo gĩ kĩeha kĩingĩ mũno kĩa mũndũ ũrahotaga kwĩyumagarĩra akeethera kĩndũ gĩa kũrĩa.